Inaugural TV. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gucaguraga session ino ya Inaugural TV nigetha tukwarahure rucini thiini wa tabarira itu ya Inaugural rucini haria hothe uri karibu sana thiini wa tabarira ino ya Inaugural rucini muthenya ni mweri 29 mweri wa kanana mwaka wa 2025 muthenya wa gatano ni kuga mweri wa kanana ni kuinikirira urainikirira na kimya giukite ni mweri wa kenda o mwaka-ini uyu ngagucokeria ngatho ni undu wa biokoretwo nani makiria ciumia igiri na agakunyita ogeni nigetha tutwarane nawe muthenya uyu wa Friday tondu Kamau ni agacokeria muthenya wa Jumatatu no muthenya wa umuthi tuko tukimuramura ngathĩti na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura twarikia kumuramura ngathĩti tuko no memerekia murihira ithaa ria thaa 1:30 turugamirwo ni kambuni ya Golden Dreams Properties Limited twina Fred Kahura CEO wao thutha ucio tucoke tuthie iharo-ini kule iharo-ini tugukorwo na team ya Biteka iharo-ini Captain Festus Lango odumwe na mundu ogwitwo Super Lady mugure wa Karuiro tuko tukire maundu maige muno maige mathako tukire team ya Manchester United irahotirwo timu ina ritwa rihana ria password nitugukwira maundu macio na mangi maige muno maria makiri ku iharo-ini ona Biteka cia Chaniki nikirira weekend ino tena maige muno tugukorwo tukuhariria muthenya wa muthi gundu gathi haraya Kenya Bengo hekigo kiria gigututongoria muthenya wa umuthi na kigo gitu gikuma ifuku-ini kana gikuma ifuku-ini ria thimo ifuku ria thimo ni kwenda turithikiririe wega muno makiria tondu he kigo kiratarwo thimo 27 kamuhari ka mugwanja thimo 27 verse 7 kana Proverbs 27 verse 7 mundu uhonie ona uke kuri we nduri cama no ende mundu uhutie ona irio ng'andu no ari ngora turithikiririe wega ciugo cia nani ciugo cia Ngai ati mundu uhonie ona uke nduri cama no ende mundu uhutie ona irio ng'andu no ari na twatumira mundu gwitwo Couple Ben Jeraini ni wega muno ndwari ni ndu wa kigo kigwatu tumira muthenya umuthi na tukega Ngai arathime ciugo ciake na ritwa riake ritura rigocagwo midi na ni njoe hari ori kuga amen ndakwira God is good and all the time Mungu ni mwema na kila wakati Ngai ni mwega na hindi ciothe ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia ta maka mwĩroreri ta maka Ngai ndacenjagia kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie twaciarirwo hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ aciare hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ agu arĩa twĩragwo maguka maitũ twĩragwo ngomi nyũmũ na ngomi njigũ othe marĩ okuo na kwarĩ o Ngai na Ngai arĩ okuo nginya ũmũthĩ ũyũ na ithuĩ twatuĩka mahĩndĩ twathiĩ kũrĩa kiri-inĩ tũthire piũ tũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩroneka gitũ no tũgakorwo Ngai arĩa agakorwo arĩ o Ngai na egũtwĩra akĩrĩ o Ngai ni ndenda gukwira njira ĩrĩa ũngĩkinyĩra nayo ũngĩenda kũnginyĩra no ũnginyĩra kũgerera namba itu SMS ĩrĩa nĩ 22488 gũkũ thĩinĩ wa studio ũngĩenda kũnginyĩra na njĩra ya kawaru ũrĩa ndikũgirĩtie ũngĩcoka ũthiĩ harĩa YouTube channel itu ya Inaugural TV harĩa tũkoragwo twĩ live every day no nyende mũno kuona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩtambũra reke ndengere kidogo tondũ ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie na ngwamba gũkwĩra ũhoro ũrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩrĩire ũritũ iratira uhoro wa kindu kireto Shakahola season 2 tamaka kilomita 35 kuruketo kwa Binzaro kuma kuria kwari ninge mwena wa Shakahola mutito wa Shakahola ninge riu andu marathio na mbere na mire ya guthikurio nererikana ati yumanite na uhoro wa dini kana kiria kia dini kiogomu na uthikiririe ati andu marathie na mbere kuthikurio mire rathi na mbere na guthikurio o muthenya na kuratuika ati miaka iri mithiru magana ma andu ni mathikuririo kuru gwitagwo Shakahola mutito wa Shakahola kuria Kilifi riu ninge na ciarĩ ciana iria ciendetwo ciehingeire itikarie ni thutha wa guthambio meciria mao na kuhingicwo kimeciria ni andu arĩa ũngiuga ati wa kanitha wĩna kĩrĩra kĩogomu riu kuragĩtuĩka ati riu ninge nĩ gwatuĩkĩte ati gũtirĩ ũndũ ũcio kahanĩka rĩngĩ no riu mĩaka ĩrĩ thutha ũyũ maũndũ marĩa maroneka kũrĩa kwa Binzaro ni ugwati munene muno no ndwa gwikira ni ndwa gwikira andu maigue guoya gukinyiria riu andu 32 ni marikitie guthikurio miri ya andu 32 ni rikitie guthikurio kukurenda gwita kwa Binzaro ni musitu wikuria mwana wa Kilifi onaguo na ni uhoro rekira andu kieheru gwakitigwo gokirigwo atiri na ni kweri tatigo kahanika ri kari kikiraria kingi haya undu cio ngiwikirirwo ngatheti-ini no
ya Daily Nation ni uhoro wa gukorwa ati ira ni kurari na kurikia kwa makurutu kuria kwa NYS mwaka uyu ira ni ya 89 kuma riria uhoro cio kana mutaratara cio wambiriirio na ndaigua tondu kuyagwa andu 18,000 ni kuongererwo tuike irage arutwo kana makurutu 100,000 na aria tarua ya mararikirie muthenya wa ira 18,000 4 ni kuratikire ni ciigeirwo mieke ya kuingira kwa borithi kana maingire hindi ya gukorwo ukiona makurutu ma borithi andu 4 ni mekuingirio kuu aria marari mwena wa NYS ni mekuheoga kueta kao ati ni kurimenyekaga ati arutwo aria mathie kana makurutu wana mathie kure kwa NYS gicunje kia 4% kana gicunje kia andu 4 ni marigagirwo chance yao kuria kwa andu megwitwo maabitha a borithi na makaingira kwa borithi. Undu ucio ngiwikirirwo ngatheti ni ya The Standard. Ngatheti ya The Standard iratwira atiriri muthuri to kuinuka ngeinuka no winuke na tigu ati hau ikarire ati ndongiehera tini ndiraiga uguo tindirerwo mundu rorero uguo ni mundu ogwitwo Aden Duale ni minister wa ugima wa mwiri na niokereirwo muno tondu kuratuka kwi mabilioni ma besha morite kuria kwa ruhonge rwa ugima wa mwiri na makiria rotungata wa ugima wa mwiri rwa SHA kuratuka mundu gwitwo Aden Duale ni akoretwo akionania ta mundu arageretie kuruma nginya ngatheti ino ya The Standard no uria rokirirwo kuria kwa social media ni kuramumakirie tondu kuratika nginya ni arorio ciuria nditu muno arorio ni urihite interns aracoka arorio atiriri we you are a shameless thief tamakani gwarera gwo kuria kundu gwitagwo social media aracoka arerwo atiriri bwana CS a time is coming when men in expensive suits and dresses who think Kenya is theirs for the taking will languish in jail for if not for worse na muthenya cio nduri kuraihu areriwo kuria kwa X kuria gutire itheru areriwo atiriri bwana Duale areriwo atiriri kuria kwa X we hindi atene andu metigagira na kumakia andu nikahite ni maituke ni mahinda kuhana ta urekirira andu mikana ni uratumire ukirirwo muno na kuratika makire ma ciringi bilioni 24 no cikoro ciurite kuria kwa utungata wa ugima wa mwiri kana ruhonge rwa utungata wa ugima wa mwiri rwa SHA ruria rwokire handu ha NHF na ru ni wega kuga atiriri mwirori na gukuririkania ati mbeca imwe iria arehetwo kana irahetwo mutaratara ucio cirari cia kuhuthagira mubango wa kuhuthagira kiara hindi mundu arathie gucaria utungata no riko atikati mutambo ucio ndiraruta wira ona thutha wa kuhuthira mbeca nyingi uguo atiri mundu arendwo agerere njira iria irageragirwo tene ya gutumirwo SMS nigetha uregister kana nigetha wamukire utungata mbeca igithite ku ni ekurio maundu maingi muno no we agitetera kana ministry ya ugima wa mwiri gitetera rigatiriri kwina andu ingi muno marenda marihwo kana claims cirihwo akaigatiriri turacaria about an eighth all victims of all claims submitted. There are about 500,000 claims undergoing manual verification. I got to wago verify. No ono kigana wago verify ri. Mukigura machine yo mwagurire ri niguo murorio ni ya Kenya ri. Machine yo mwagurire kana mutambo cio mwagurire. Urakira kuruta wira niki. Mbeca icio citirirwo ciothe na mutambo ndiraruta wira. Kiciri ciria a Kenya maroria. Tukuvira maundu maingi muno mari ngatheti ni cia ngatheti ya The Standard ndo mana ngatheti ya Daily Nation na ni wakigwa uria mundu gwitwo Aden Duale ero you are dispensable. Kwiro you are dispensable ni kuga no winuke. Tikugate hau ikarite we mukorogere uguo ni kwiro no winuke anytime na Akenya thiko ici matire na itheru na Kenya be ndore mohoro maria maharirio ni andikitwo mohoro ndakora Kũmuramura Magathĩti na mundu gwitwo Irwa Nyambura thutha ucio twenderio migunda ni mundu gwitwo Kahura turikiririe na mbitika iharo ni twira mundu gwitwo Festus Lango o ndomwe na mundu ogwitwo Festus Lango na mugure wa Kariro thini wa tafarira ya mbitika iharo-ini kahinda gatari coho ndacokere na mohoro maitu maitha riri rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na irio mutongoria wa thitango cia muingi ni arutite watho wa guthitangwo kwa governor wa Bomet Hilary Barchok, governor wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati na mubunge wa Buye West Dan Wanyama mahingũrĩirwo thitango cia ungumania. Atongoria marakuruhanio na ungumania wa indo cia muingi wa mari wa afisi-ini. Monica Njoki wa Njeri ni mwandĩki wa mohoro na nĩ na riboti ĩno makĩria.
tariki 18 mweri-inĩ wa mugwanja mwaka uyu guo wabici ya thitango cia muingi yamukirire riboti kuma kuri ruhonge rwa kuhitana na ungumania EACC rukiendekithia gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Bachok kahigurirwo thitango iria ni hamwe na kwagarara watho uria ugiritie atongoria mari wabici-ini kuhe kandarathi kambuni ciao kana iria metanitio nacio, uthambia wa mbeca, kwigwatira indo na mbeca ciumanite na ungumania na kwigwatira indo cia muingi. Riu ruhonge rwa uthuthuria wa thitango cia muingi ni rwathanite gavana uyu wa Bomet ahigurirwo thitango cigemainie na wagarari wa gicunji kia 24 gicibao gia 3 kigie aria mari wabici-ini kuhe kandarathi kambuni ciao kana metanitio nacio, wagarari wa gicunji kia 48 kigie ungumania, wagarari wa gicunji kia 45 kigie gwitahira indo cia muingi hamwe na ingi. Nake gavana wa tene wa Bomet Wycliffe Wangamati ni ahingũrĩirwo thitango ciĩgiĩ ungumania, gwĩtahĩra indo cia muingi na kuhuthira kambuni cietanĩtio nake uheani-inĩ wa kandarathi na mawĩra ma kaunti. Mũtongoria ũngĩ Dan Wanyama uria ni mũmbunge wa Webuye West onake akĩhingũrĩrwo thitango cia kwĩgwatĩra indo ciumanĩte na ungumania. Ngĩribotera Inaugural TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wajeri. Nwega muno mundu gwitwo Monica Njoki Wajeri. Athaki a timu ya mubira wa maguru ya Harambee Stars ni maratugirwo na nyumba cia raithi thutha wa thirikari kuga ni kumarihira nuthu ya muigana wa nyumba ya rumu 2. Kiraniro giki giukite hindi ya icera riao thingiraini wa iregi kuria President William Ruto acamanite na athaki aya. Gicimo Joseph ni mwandĩki wa mohoro na ina riboti no makiria. Kiumia kimwe thutha wa timu ya bũrũri Harambee Stars kugira ũhoro mbĩtĩka cia CHAN, rĩu kanaga kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ amanyitĩte ũgeni thingira-inĩ wa iregi gũkũngũĩra itacokia rĩao. President nĩ atugĩte imwana ici na nyũmba cia raithi na kũrĩa augĩte mekũrĩhĩrwo ciringi milioni 1 gũkũ mũthaki agĩbatarwo kwĩrĩhĩra ciringi milioni 1. We are going to pay for you half that amount. We are going to pay for you 1 million shillings. You pay the other 1 million, or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. Stars thegia wa gutongoria thiini wa gikundi kia A maikirio jamikwanjo-ini ya penalty na bũrũri wa Madagascar na kwaga mweke wa kuingira ikereka ria semi-finals. The most important people to thank is the nation of Kenya, because football is a team sports and it's about 11 players, but you guys made us felt that we were untouchable every time we went onto the field. We begin the journey to AFCON 2027 today. We prepare our teams from the bottom, from every village, from every corner of Kenya. Anyiti itemi mubira-inĩ wa magũrũ matongoretio nĩ kĩama kĩa mubira wa magũrũ FKF gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte rĩrĩ rĩrarĩ ikinya rĩega na rĩa mwanya mũno makĩria hoka nĩ gũtuga athaki. Most importantly, Your Excellency, is the pace that you set in terms of supporting this team, and from that the motivation, and from that the aspiration of millions of Kenyans was captured. I want to take this opportunity to congratulate Harambee Stars because they made history. You know, for 38 years, Kenyans were missing football. Ihinda-inĩ o rĩu kũrĩ athaki arĩa marĩhotanaga mbĩtĩka cia Olympics, mũhotani wa thahabu arĩheagwo ciringi milioni 3, silver ciringi milioni 2 na bronze ciringi milioni 1 gũkũ ona timu cigĩtugwo rĩrĩa ciahotana. 4 individual Olympic gold medalists has risen from Kenya shillings 750,000 to 3 million. Silver from 500,000 to 2 million. And bronze from Kenya shillings 350,000 to 1 million. Kũrĩ Harambee Stars rĩu kĩbarũa nĩ mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027 wetha mweke wa mbĩtĩka cia thĩ. Wonderful. Handũ-inĩ ha Inaugural TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nwega muno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kuthuthuria wa thũgũrĩ ya ũgũri na wendia wa ciĩga na makĩria higo. Nĩ wete mwerekera mwerũ thutha wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ kwerekeria ndurumeni thibitarĩ-inĩ ingĩ. Thibitarĩ ya St Luke, Oak Tree na thibitarĩ nene ya Moi nĩĩreganĩte na kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ marikĩte thũgũrĩ-inĩ ĩno makiuga atĩ rekondi ciao nĩ theru ta mbamba.
na magithiaga na mbere ni gukindiritwo ati nima andu ethi ni marathie kurutwo higo ciao kwendia makiyendagira riu kamiti ino ikiuga ati iguthie na mbere na kwamba hema mwena ucio nginyagia thibitari-ini ya Medhill. More referral we are doing as a baseline because its practice is assumed to be the best, should be the best, and then these are the hospitals that some transplants have been going on, and tomorrow we are going to have interview people. Anything else underhand happened out there, we cannot tell. As for the question you asked about Medhill and us, it is known that within Medhill, the people that did the transplant were Indian doctors, not locals. Young people have been coming to donate for money, the exchange of money. Yes, the answer is yes, a number of them. And we do have documented them, their names. We don't know whether it's their true names, where they come from, and what was their purpose. I'm sorry to inform you, indeed. Can we have that document? Yes, Chair. Okay. But majority are requesting between, when we inquire from them, they are saying they are willing to give out their kidney so long as they get 500,000 and above. Thirikari yugite ati mubango wa guthamiria thuguri ya indo na motungata ma thirikari nene na cia matura nenda-ini urathatio ni maabitha ayo aria makoretwo makigunika na gicunji kiria mamukagira ta mahaki ria marahitukia aria mekuheo mawira macio. Kigomano-ini kia 13 kia uthii wa na mbere kiria gitafanagirio muciini kwa munini wa President Professor Kithure Kindiki, thirikari ni nyitiriire ati no nginyagia mubango uyu ukinyanire tondu noyo njira ya mumwe iria ihoketwo ya kurunga thuguri ino na kunyihia ungumania. Airwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na niwe ri no horo cio makiria. Thirikari ikoretwo iri na itanya ria guthamiria thuguri ya indo na motungata mayo rurenda-ini handu ha kwihoka matua ma kamiti cia thuguri honge-ini itiganite, indi gukinyaniria mubango uyu kurahingwo kumana thiini ni maabitha aria makoretwo makigunika na mutaratara wa tene. No amount of pushback will make us review that policy decision. It was a decision of the Cabinet of the Republic of Kenya, and that decision is not personal. Kiria gikoretwo kigituma uheani wa kandarathi cia thirikari kuhitukira rurenda kwambikirwo mung'ethaniro ni tondu na hau kabere mundu angirothire kandarathi kiria arabataraga gwika ni kumenyana na amemba kamiti ya uthurimi. Amemba acio nio kurerikana ati marahakagwo niguo magithurima mahoya ma kandarathi makeheria andu aria angi othe rimwe na itumi citare na muthingi niguo matigie urio mahete mahaki na no marahotomia uthamiria wa mihang'o ino rurenda-ini makigwatia watho wa bunge. I have not presented anything to Parliament because there was no legal requirement to present. I issued a circular to government officers to procure through E-procurement, and that is still the position until the cabinet revokes it. Mubango wa kamiti ukoragwo urigiceirio ni ngungo uu ati aria matahakanite riria mahingia mawatho na mitaratara yothe ya kuheo kandarathi cia thirikari mahoya mao marutagwo maratathi mamwe ma bata niguo merwo matikinyaniirie ikiro cia kuhura biacara na thirikari. Waganu uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere thirikari nene na cia matura na nikio mawira ma thirikari makoretwo makigwira o andu na kambuni ndare. No kuhitukira rurenda gutire na uhoti wa kuohereria mundu kana kambuni maratathi na marungo mothe maranikwo utheri-ini na king'ang'a-ini kundu andu aingi gukira kamiti ya uthurimi marahota guthurima uria matua ma uheani wa kandarathi maratuo na waragani uyu uthingite marima ma ungumania. The counties, we have a crisis of procuring, courtesy of the new E-procurement system, and I wrote to the Minister for Finance. I think there's something that is not operationally adding up there.
Kĩgomano-inĩ gĩa 13 kĩa ũthii wa na mbere, honge na mabũrũri marĩa makoretwo makĩhe Kenya ũteithio matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga atĩ nĩ rĩa bata harĩ gũthinga marima ma ungumania na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, makĩria kũrĩa mawĩra makoretwo makĩheanwo kũrĩ andũ na kambuni iria cirĩhagia goro, tondũ ahĩtũkia a kandarathi ici nĩ mamũkĩrĩte mahaki. It is not just county governments that are experiencing those challenges. Even national government agencies are experiencing the same challenges, including my office. However, we must resolve those challenges and implement e-procurement because we will not revert to the manual procurement system whatsoever. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya ĩkinyanĩrie mũtaratara wa gũtabania thũgũrĩ ciayo rũrenda-inĩ andũ arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ makĩendaga kana matekwenda. Ngĩribotera Inaugural TV kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire rohani tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia atĩ kwĩna watho rutĩtwo atĩ gũtirĩ watho o wa kanitha ya gũtũra ũgũthiĩ na mbere thingira-inĩ kana gũtirĩ wakio wothe wa kanitha ya gũtũra ũgũthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi. Icio tũgũcokereria cio twambe twĩkirie mayorore nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Modern Furniture Pacific kaboni horani hareo thodeki na wedia wagetekia Likliner kiobetwa na shuma dito ohamwe na heavy fabric spring cushion na high density spoj ohamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itadana double deckers na wagora twakurehera ohakuja headquarter itone Kibaroiro Yujurewa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania ni gutire waki o wothe wa kanitha ya gutura uguthie na mbere thingiraini wa iregi ningi gutire mwako wa gutura wa dini o yothe ungiakwo thingiraini wa iregi u ni thutha wa igoti kurugamia waki wa nyumba ya ihoero ya gutura thiini wa thingira wa iregi mucirithania Chacha Mwita niwe urutite itua riri thutha wa cira wa gutetia waki wa kanitha no gukinyio igoti-ini ni ikundi cia gutetera muingi cira ucio ikundi icio ciroraga kana ciroraga ciuria ciige wathani wa witikio haria hagirire gukorwo na mukururo wa gukicigayania cira-ini uyu ikundi ici ni cinyitireire ati gwakwo kwa nyumba cia ihoero thingiraini wa iregi ni mugaru na watho cira uyu ukagwetwo ringi tariki 18 mweri wa 11 mwaka-ini uyu. Na riboti iyo igie waki wa kanitha kuria thingiraini wa iregi kuhingwo niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro magikwamukira wona cihanda thaa ithano hindi ya tabarira ya uge waku. Pastor Mankush geitheka muno muno ndakuona uraiga uri uraiga ndaiga ati hwae muonete jamu retari yoneka kuria mwena wa girigiri na nigukwira Mankush ugigekora hindi ciothe kwina pass out ya ando acio INYS ndukanatinde ugicoka na guku mwena wa girigiri ndugacoke barabara ya Naikuru coka kahora uthie haria Karau wambate oguo gerere engineer wikore waimirira haria flyover ningi ndugacoke ningi highway hindi tono gukora jamu haria handu he gwitwo Kinari coka na mutito umirire gatundu na thina waku ni ugakorwo thirite ni njui andu maraire jamu ni muthenya wa ira ni undu wa ira uririkane kurari na andu taigana uguo agikora kurari na ciana 18 tukiasiumu ciana 18 iragiritwo ni aciari ao na andu ao o mundu andu atatu ri acio na andu makiria 100,000 mefara ura expect ati mundu gitwo Mankush no anyway good morning haya mundu gitwo Reverend Njoroge wa gwenda rugeitheka muno good morning ungeka njira good morning brother good to see you oniro just jehia haria thika chania mall geitheka muno mundu ugwitwo geitheka muno mundu ugwitwo Rogers Jehia wa haria thika chania mall. Haya mundu gwitwo Jeanette geitheka muno wagatahi geitheka na ungaithirie athirito wenzako akuria mwena wa kundu gwitwo riri kundu gwitwo haria hakuhetagwo Zimamani ndo PC Zimamani geitheka muno handini ha mundu cio gwitwo Jeanette gatahi gitagupita pesa geitheka muno ndakuona mundu ranjira Njoroge geithire Kamau wakang'ethe Kamau ari orutha mundu gwitwo Maina wa famu ikuria marire na wiku marire wakinyerera ni njone mwarimu ni akirita ire mwarimu Njago nire ndukitukira na hau uguo mugeithie mundu gwitwo Rens geitheka muno Rens waku tugeitheka muno ranjira weekend no wi mukenu tondu rireterera ati timu ya Arsenal nikahota timu ya Liverpool ni sawa no gweterera tugweterera mwarimu Weston geitheka muno Christopher Gitau kana Buda geitheka muno na ranjira ngogeithirie riri
to the newly couple andora magakohikia mutumia gwikohikio etagwo muthuri gwikohikio etagwo Alan Ng'ang'a wa Kamumu na mutumia yake etagwo Monica Nyaru Ng'ang'a kana wa Kiaria rucio ni mena ohiki muthenya wa rucio mundu gwitwo Mrs Maringa geithika mundu gwitwo Charles wa Sabasaba geithika muno ani githinji kana wakiri wi kuria Kirinyaga na geithika John Tolitu geithika Mwalimu Jago ni geithika na ndigwenda kuheana ndumiriri ya wendi mwega nayo kuri mundu gwitwo Reverend Morris munene wa Ndeke all the best hediria ara kwina ordination yake menya wa rucio kuria PCA ya kanitha wa Gemwa nayo ndatumwo ni mundu gwitwo Jane Wairimo wa Njoroge ni ajira ngwire atiriri Mwalimu Jane ajira ngwire uge na mahinda mega muthenya wa rucio muthenya wa Sunday Reverend Morris munene hindi ya ordination muthenya wa Sunday jitikiria thi haria YouTube tondu riri ndaga guthi haria YouTube ne nguragwo ni andu aya a YouTube na wona rimwe ndigukwira uria guthiaga na mbere mwiroreri anjaje sigaithika muno Charles Mwangi wa Gataru geithika muno na Michael Gitere good morning Miri Hector na mundu gwitwo Peter Macharia geithika inyothe na Kagwa Njoki na Timothy Kamau geithikai kikiwapu geithika muno ni ndakuona kikiwapu geithika muno na ndiandire kana kunindire kuria maundu macio ntukumenya na makiria Nixon Buraya ndugere geithika muno na mundu ranjira ha etagwo Masi Nyanjui uraigo geithire the Nyanjuis and the Materes geithika inyuothe hatari gucagura onau ni njoi mathaa matiratwitikiria guthie muno na horo cio wa kwarahurana nigetha Wairwa Nyambura okay kare muno uyu ungi wakwa worio nigetha tukimuramure magatheti hare hothe uri good morning na karibu sana turacokeria na magatheti na gatheti ya Daily Nation odu na gatheti ya The Standard. Due to public demand, Kwendego Production ni marakurehera muthako wa Wagwa Makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wenana ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kuhura tigiti? No wende gucama mwago wa Wagwa Makeri? Nitucokete. Ni maitho cokia rurimi Wagwa Makeri rerun tigiti ni ngiri tu gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com gutire hindi tungituika turitindaga haha twathwo ni mundu muka Wagwa Makeri bigger better na shamatu. Wagwa Makeri brought to you in partnership with Royal Media Services. Ni unasaria wira Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wira uria utuire wetereire ithue ni ithue njorua ya mawira maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers ni tukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Ni tugutaithagiriria hari application, visa, thabari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihini wona twakuonera wira. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Get your way. Ukienda
wenda rwimbo ruru rutuike rugathi thimu-ini yaku hihinya star 860 star 281 hash no ririkane Inoro ni muci wa aini othe. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana thini gakinya kahinda ga Kũmuramura Magathĩti na Kũmuramura Magathĩti muthenya wa muthi turamuramura na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura na tukimuramura Magathĩti muthenya wa muthi turamuramura na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura hari hothe karibu sana. Ririkana no waranirie na ithuĩ hindi no turamuramura Magathĩti na baita SMS ni 22488 kana no uthie nginya haria YouTube channel itu ya Inoro TV twi hau live nigetha ndumiriri yaku utwira. Ni kwenda kuga kaundu wa werutanajiriria na nyambe ngugeithie kuhana atia kwega muno irari ni ndironire ga video na ndacoka ndirona uhoro ucio mohoro-ini kundu gwitagwo Gatundu North. Gatundu North ri ni kurathondekwo kana ni kurari na mubango wa gwakirwo kindu gigwitwo college whatever nature ni ndina interest na kuu no kuu ndire korona njikagia kura ndikagia kuu andu aku maracokire marauga atiriri matikwenda nginya thukuru icio matikwenda nginya college icio whether mena problem na mubunge wao kana whatever ri maraigire marithiaga college Thika na menya kuria mariganitie Gatundu North ri Gatundu South ri ni kuri nginya university ni kuri college na ni guthiathia ngu na mbere by the ongirora Gatundu North tondu ranathie kuo ri ni bia gucaria mananathi na kuu ri ni bako matiganirio. What did you understand of that story? Ndiraiguire handu hamwe makiuga atiriri ati MP wa arametire ngia cia Gatundu ya rugongo riu ritwa ngia ri ni rirahuthika muno na gukuguo ni rirahuthika muno na gukuguo mitandao-ini no rikigwetwo ni mutongoria ona tani angikorwo niguo ugite tondu tutire na miario yake akiuga so ni andu maroiga ni ametire ruguo oguo roiga ri koguo thina ni hau thina ni hau you know in development communication tugaga atiriri riria urenda gukinyiria andu tafarira yo thi wa na mbere na tafarira yo urenda kumikinyiria kuria mari no nginya waranirie nao muiguane nigetha mutwarane thafari yo ikinyagwo ikinya no ungirehera andu kindu ri no gikorwo we ni urakienda muno no matirakienda tondu gitimaingirite meciria-ini taru ni ndikana Gatundu yo ya rugo ya kianda ri South yakura muno igitongorio ni Moses Kuria kiria Moses Kuria ndo ingi matoi-ini riri ni mundu withiritie muno uhoro wa ukinyaniria makiria wa development communication. Kuria no akorwo riria arahura uteti wa gibururi ni aragia miario ukaigua thithi no akiaria na andu akia Gatundu ya South amaragiria na njira ya uhoreru na njira ya kuiguana na nikio tafarira nyingi cia kinyanirio tondu atoranaga ikinya gwa ikinya na andu Gatundu ya very right ndathomo kaundu ndarika tugithoma nyamo ya comdev comdev iyo ri ndathomithagia iyo niyo ndira graduate nayo kiria masters November no haya tuko graduate mieri tatu mbere yaku ni na ndira kindu gitagwo riri digital journalism niyo masters yakwa na ningo kwira tondu ndira thesis yakwa irathoma maundu megie uhora mirungano ya Gen Z turateithania na ngi muno na kiria to ya to gitwara no tondu nani yakwa ndirakire yo ya mirungano ya Gen Z ni maundu maingi ni tugukirora anyway reka tugire gatheti-ini ya Daily Nation na ngwire atiri ndaheo gatheti ino ni masi na ndetumuritwo oguo ni kwiyitikia kunene muno ati Kũmuramura gatheti na ndumiroretio na hanini ndirametumura reke ngwire Kũmuramura gatheti ri mundu igua atari ni igua mundu igua agikira githeri avocado niguo ndiraigua kiundu kiho kiega na ndimenyaga nikiriri gatheri kagikarangwo mucii ringi ta mamu wanyu uguo ri hari undu gokaga na gatikiritwo nginya na weru gacoka kaguthera avocado cio turi aria ndiri kwira horo wanyu na amroki hatareke tugire gatheti turerwo atiriri ni kwagia Shakahola season 2 miaka iri mithiru miri andu ingi ni yarutirwo kundu gwitagwo Shakahola forest kure mwena wa Kilifi na kira ndakaria kana kira tuma rugano rukorwo na kiha makiria ri ni ati hindi andu acio marutirwo miri yao ri ni kwa harirwo ciranirwo ati gutiri hindi undu ngita ucio ukoneka
no kiria gwekire ni riri Senate ni yambiririe uthuthuria na kamiti yo ya Senate ri yatongoragio ni Senator wa Tana River no riria mathire kuria gwika uthuthuria ri he handu makinyire makirwo ni maringwo ngudi yanda no thuthuria ucio ukihana ta wate beba uguo mendekithia kinyi mambunge ri matiakinyanirio uria kwagiriire tondu kamiti ria yombitwo guthuthuria maundu maya mothe ri ni gutwikaga he handu yakinyire wira wayo gite beba riu kuragitwika atiriri gukinyeria kimya kimwe githiru andu 32 bodies have been exhumed from Kwabinzaro forest in Kilifi within 7 days na kuratika atiriri ino ni kindu ta 30 kilometers from the first scene of horror no na undu uria uramakania makiria ri ni ati aria maraumburia miri no ni maronire miri ikuite ithikitwo icaine ikuhi tondu na hau kabere so meaning ona hindira kurekwa maundu maya ri no marathi kwangi uguo ni kuuga ati na hau kabere ri maronganagia mahindi kana matene kana miri ikarangite no irari ni marenjire ni marathi kuririe miri ihana tari miigo ndeikarite tuburi-ini kwa ihinda iraya ni kuratikate ni kwa recommendations ya bunge na task force ya thondeketwo ya kunina injuragano iria ciumanaga kana ikuria ciumanaga na kindu gigwitwo kirira kiogomu kana ndini njogomu na kuratikate was ignored no kai tutathomaga Njoroge no menya uru wa kindu ta ndini ri maundu ma ndini ri ndini na witikio ona oteti no ndini witikio no oteti ndungiforce andu no ona njira ya mundu ni namago ni kuhe advice andu riri uhoro wigie wendo uhoro wigie ndini na uhoro wigie oteti niguo tondu maundu macio kaingi andu magika ri marikia gwika maundu macio ndakwira maundu mariku na mariku uteti na ndini na wendo andu ingi magika maundu macio ri mekaga marike individually kira mekaga ri ni monekaga ta mekaga as a group no mundu amekaga wana matinda gutaru reke nguire tariu ona uguo rauga oteti-ini ri ungiuria andu aria mendete Rigathi wa Gachagua muno ungimoria niki matiui mundu uria wendete Ruto muno ungimuria ndoi ona tiga uguo ona riri ona wendo ngiuria mundu kira gitwa moikaragia na mundu utagikimenya exactly na mugai mukahitania no rio hau na no urainuka ni okwira uria masi araiga na twi wendo rathikiriria angikora akigamena Triza Munyeki ndiri ru mara represent gender eno egi haya tobie page 4 ni uhoro uria turonia atiriri thirikari irahuthira mabilioni ma mbeca guthie riri guhana guthambia ritwa riayo kuri Amerika na Mudavadi arateteria thirikari yake raiga atiriri ona thirikari ya Kibaki thirikari ya Uhuru na thirikari cia nakora hau mbere cianageria na cianahuthira mbeca guthambia ritwa riayo kuri bururi-ini wa Amerika na ndirona haha aratwira Kibaki onekite maundu maria maingi atwikire ta bururi no afataraga motungata maya na ni ahuthirire mbeca nyingi we tondu acio huthirire ciringi milioni 60 guthambia ritwa ria Kenya Amerika na no amenya niki kiratuma Amerika igwe uru mwathie riri mwathie kwaraniria na other development partners so taru guthi kwarania na China ri taru Russia igwa ni kugura macani maitu ri we mu Kenya we mutongoria wa bururi ugikatia no uthie ku tondu ni thoko njega exactly no riu kiria wikaga ri ni guthathaura uritu na uge wa Amerika na Amerika ndiendaga uguo Amerika yendaga riri twihocie hario riria turatua matua makiria honge-ini igiri ruhonge-ini rwa biashara na ruhonge-ini rwa ugitiri ha tarakitwe uria atiriri Amerika ri na allies ao ri taru ally wa mbere ni Israel tigo na Israel no na maundu maria maroneka kuria Gaza so sometimes ni mugaki uria atiro ne ally ri urathi ally nigetha ura support America nigetha ego support maundu maria ureka niki icio ni ciuria cirorio ni ya Kenya na ni ndito na ni cia bata tondu ungirora ginya history atongoria aingi aria mana nyamaria muingi ni aria ma supportagwo ni America rikora itwika atiriri he mundu retwo Rish Jim Rish no oikaragira no otongoragia committee ya Foreign Relations Committee na for changes to the UN National Defense Authorization Act ni oreda riri Kenya gitikire Kenya ko ikarire kiana ito ala iri
ate thuthurio Yes. nĩ ũndũ wa makĩria nginya ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩdili na mabũrũri mangĩ marĩa matarĩ athiriti kana matakoragwo makĩrutania wĩra na Amerika kana Amerika ĩkoragwo ĩkĩrĩire mũkana. Senator ũcio nowe ũrenda President William Ruto athuthurio nĩ ũndũ wa kuonekana ta ena ũrata na mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan. Na kũracokire kũratuĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa President Ruto acemanirie na Hemeti yarĩ Vice President wa Sudan hĩndĩ ĩyo. No rĩu kĩrĩa no rĩu acoka gũtuĩka atĩ nĩ ũtongoragia gĩkundi kĩregani gĩa bũrũri wa Sudan tondũ acokire kĩgayũkana. No rĩu no menya kĩrĩa marauga atĩrĩrĩ no mahote gũcora rũrenda rwa kahinda-inĩ gaka ũrĩa President William Ruto ararutithania wĩra na Hemedi na marauga atĩrĩrĩ imwe cia indo cia mbirarũ iria kaingĩ tũgũraga bũrũri-inĩ ta wa Amerika nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ in a privileged position. Rĩu indo icio nĩ cionekanĩte Sudan na nĩcio irerwo irahũthĩrwo nĩ mbũtũ ndegani kũrehe wanangi. Nĩkĩo marenda tha. No rĩu kĩrĩa twagĩrĩire gũthoma tondũ rũgano ruothe rwĩrega kana rwĩ rũru nĩ gĩthomo kĩrĩa kiumaga hau nĩ atĩ Amerika mathondekete bũrũri wao ũũ atĩ mũngĩenda gũtuĩka arata nao mũthiaga kũhũthĩra mbeca nĩgetha mwĩke atĩa ndũngĩthiĩ tũhũ ndũngĩthiĩ kuona state president wao tũhũ no nginya ũrĩhe na ũcarie andũ. No nĩ ũkĩ nĩo mathondekire bũrũri wao gĩkinya hau ũguo na ithuĩ tũngĩthondeka bũrũri witũ no ukinye hau ũgatuĩka atĩrĩrĩ tarĩu ko mũndũ arenda ko Hemedi ndagoka kuona president angĩragereire kũrĩ andũ acio nĩgetha mamũthuthurie ithuĩ tũngĩrorio mambe mathambie mũndũ akamba gwĩthambia atanoka nĩ ndanyita mũndũ akamba gũthambia bũrũri wao atanoka hau kĩanda-rĩ kũrĩ na activist na matuĩkĩte activist no rikana mũndũ wĩtagwo Okoiti Omutata atigire mũndũ wĩtagwo Dr. Magare Gĩkenyi ũcio nĩwe ũtwaraga rĩu macira igoti-inĩ mena mũndũ ũngĩ wĩtwo Eliud Karanja Matindi Philemon Buga na Dishon Keroti marauga atĩrĩrĩ no rikana kamĩtĩ ĩno ĩrathondekirwo ya kũrĩha andũ arĩa mahahamirwo kana makĩhinyĩrĩrio nĩ ngai hĩndĩ ya kahĩha ĩno ĩgũtongorio nĩ Professor Makau Mutua rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ atĩ kamĩtĩ ĩyo ĩthondeketwo mũgarũ wa watho tondũ wĩra ũcio wagĩrĩire kũrutwo nĩ andũ metagwo Kenya National Commission on Human Rights na Office of the Director of Public Prosecution and Inspector General of Police acio nĩo magĩrĩire kũruta wĩra ũcio gũtagĩrĩire gũthondekwo kamĩtĩ ĩngĩ na kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ ĩra duplicate kana duplicate na ikundi nĩ kuga atĩ ĩraruta wĩra ũtarĩ wayo. Yes. Na rĩu no maratindĩkaga igoti rĩtĩkĩre atĩrĩrĩ atĩ ona tũtiagĩrĩire gũkorwo na watho ũngĩ wa kũrĩha andũ arĩa magurarĩte na njĩra ĩno tondũ nĩ tũkoragwo na watho wa kũgitĩra na kũrĩha andũ arĩa magurario nĩ thirikari mĩbango-inĩ ta ĩno. Na rĩkũratũkire bado twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mahũrirwo 1992 namo matirĩ marĩcetwo rĩ andũ arĩa mahũrirwo nginya hĩndĩ ya ku 1982 rĩ matirĩ marĩhwo rĩ andũ arĩa manakua nginya wĩiguaga kwarĩ haro yarĩ ya mashifta rĩ nĩ kwarĩ na nginya haro ĩngĩ na andũ aingĩ manakua na maũndũ matiganĩte na clashes nyingĩ rĩ nona andũ maroria atĩrĩ wakĩrĩha kuma 2017 nĩkĩ arĩa manakũrĩa thutha nao megwĩkwo ĩrahingũrire gĩtagwo can of worms gukunike ori inyuĩ wĩra itũ nĩ kwĩrorera na kũũria ciũria haya tũtware page 5 rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndaigua kiuga andũ jamu by the way ndĩrĩ ĩrathira andũ maraire barabara ũngĩkanaigua kwĩna kĩndũ ta kĩu kĩndũ kĩothe kĩrakĩra andũ ngiri 20 ũrĩra bara kũgera mũtitũ kũrarĩ izia nĩona bara ĩno nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ bara ĩno it is long overdue ĩkĩrwo rĩrĩ duo nĩ rambĩrĩria nĩ maigĩte ciringi bilioni 175 mathondeke barabara ya kuma Rironi nginya Mau Summit kuma Rironi nginya Mau Summit rĩ nĩ kilomita 170 ndio ndĩra bara ĩyo nginya kwa Lindi na kũrĩa Bungoma na kũguo ĩrĩke agire gũkinya Maraba agire gũkinya Maraba ũguo wĩka ithabu rĩaku 175 billion na kibarabara nĩ ya 170 kilometers o kilomita tũraka na mbeca cigana. Haya ngathĩti ya page 5 rĩ ratwĩra atĩrĩrĩ NWS arĩa marahĩtũkire ira kana makurutu marapasire out ira rĩ nĩ 18,000 no thirikari irenda kuongerera makinye 100,000 tondũ rĩiga atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa hũthũ ya kuongerera capacity kũrĩ andũ ethĩ rĩ nĩ kũmathiĩ kũmatwara kũrĩ NWS kũrĩa matirĩinagwo maũndũ megiĩ ũhoro wa mawĩra ma moko na by the way ĩno ti ũndũ ũkoragwo ũyũ nĩ ngwĩciria NWS ĩngĩrorwo wega no ĩkorwo ĩ game changer nĩ game changer tondũ menya andũ aya mathiĩ rĩ thengia ya gũthoma mawĩra ma moko mathomaga nginya mawĩra ma ũgitĩri magakorwo na gĩthomo kĩa ũgitĩri gĩthomo kĩa moko na gĩthomo kĩa mũtũrĩre no rĩu rĩ wona marĩkia gĩthomo gĩkĩ ataaramu a makĩria maũndũ methĩ na sociology moigaga atĩrĩrĩ no nginya wethere andũ aya
wira tondu mena training tondu mena training ndio training ne njuru muno ngiaga wira kana korwo ndari handu e busy ri no akorwo ari ugwati kuri ugithe uguo ngi ni kuga atiri uikorwo na ta majenzi ngiriga rimwe mena githomo giki maumirite barabara kung'ethanira na borithi ri no akorwo na nio hari agikuhihinya na nio hari umune thimu nio hari ko rikora tikatire taruwa ya 2018 mararikirie muthenya wa ira ri andu ngirinya ni mekuigirwo mieke ngirinya ya kuingira ruhonge rwa borithi no kana borithi matikoretwo makioya andu na kuna tikene mekuya andu 3,000 yani mekuya after miaka 3 ni mekuya andu na kauga kirikanya riu thirikari reiga atiriri na wega ithu turagire githomo rega theti andikite thirikari reiga atiriri nearly 1 million Kenyans enter the labor market each year umenye anakera maigiraga guka gucaria wira ni anake million imwe o mwaka na watika utire opportunities rugo agituika atire kuracaria ni kwenda gucaria njira cia uria anake acio mangi kana airetu acio aitu tondu andu amenye mararikirie high school marikia high school ri athi kuria kwa NYS ri he kiundu ararutirwo he undu arekirirwo meciria-ini make megi uhoro ucio wa kurorwo riri gutuika mundu wa kwenda bururi wake no renda bururi wako ungikorwo bururi wako ungia gukwegea kurio no wendete ndu gukorwo wi ugwati kuri bururi ucio he directive irarutirwo yana rutwo na hau kabere no ndio nikirega kurutithio wira ati arutwo aya a NYS marikia ri makaingiraga ruhonge-ini rwa borithi na rwa mbiraru na no nikaunda ona president Uhuru Kenyatta ri no ndonaga akiuga uguo ndio nikikoragwo hari hinya gukorwo na andu taya makiingira honge-ini citu cio gitu ndukuratika arutwo 50,000 na 45,000 ri ni mekuingira kindu kiretwo Nairobi River Regeneration Project na initiative no ri ni gucoka yume guthondeka rwiri rwa Nairobi itwarwo na kuria itwarwo matura-ini mangi nigetha njoiri ikoragwo nginya town ni cigatherio undu ucio ngi ni kurathondekwo nyamuretwo kandarasi mtaani kuria ati kuregwa ni gukugia andu 200,000 maheo wira na andu ethiri ni marithondekaga walls pave roads na install waste water system kuko na tumiaka tuhoto twira ndu mundu mwithiri ni athia carie nigetha atwire kana mawira mau mekuo kana matiriki wira ito thirikari igathi tukaiga uria yuga no mundu mwithiri ndironire riu thiko waiga kaundu ri uthie urore kana undu cio wiki kana wiku ri agoro ni kwithie tukwanire tindika wega biu tebie page 6 ojira niki kurathi nakyo kuria kwa na ni undu mwega uyu ni undu mwega ni horohio ya arutani atene makirwo ati mbeca ciao ri ni cigukinya ihinda riria riagiriire kwi arimu maritaire 1997 maturite manegenete matuire metereire matuire maroka office-ini cia TSC cia county cia matura-ini cia guku Nairobi maraga ruhi maheo mbeca ciao na nginyagio muthi matire maciona riu thirikari roiga atiriri ni kurunga mutaratara uyu ni kwena mutaratara ungi maracenjia he policy ingi marathondeka ya 2025 2029 collect CBA iria eko kiraniro ni thirikari na TSC na ni kuratika atiriri arimu aria mariumaga teachers who exit the service through resignation or dismissal are now explicitly entitled to terminal benefits kogo mwalimu onaiko ni gufutwo kana akorwo ni resign ya resign ni arihego mbeca ciake including gratuity na pension previously they forfeited these benefits entirely no rudiga gwatiriri Njoroge given thirikari ndikoragwo na record cia aruti a wira ayo reke ngwire tondu ni ndio marutaga wira gwa thirikari aratakwa ndimoragia pay slip yao ya o mweri ri ikoragwo na muthenya uria waingirire na the expected date ya retirement wakinya thiku ciaku cia muico wamenyekana ati uyu ni Njoroge ni ahingia miaka ya retire mwaka ukite niguo December ya mwaka ukite niguo ukarikia utungata waku wa muingi actually wale exit wagire ukorwo na kanyamu mwaka uyu mugima ri kagukoragwo gugikwo ate matikoragwo thirikari ndagire gukorwo ari mwaka uria irarira exit strategy yaku ndio mutiritayaga muthenya umwe na mutiritayaga December inyothe muritayaga mundu kurigana haria miaka yake 60 ya kinyira riu kwagire gukomena mubango seamless exactly you know kiundu uko igatira ikorwo mwaka waku ni next year ukambiririo mwaka umwe mbere mutaratara wa gwika wa kurikia uga sign off kiria wagire gukorwo coketie na haya ni kuthie page 8 na kurati katire kimwe kia kindu kiria kironeka giteithĩtie ni devolution ithe tirakongwira miaka 15 ya gatiba ni horo wa ciana ici cia ECD twana twa nathari hindi ria devolution itokite ri ciana imwe cia nathari cia thomagira rungu rwa miti rukuratika no county imwe tiri rakinyaniria mitaratara ya gukorwo ciana ECD ginyaniru nigetha twana tutu tondu ni ndiracokire kumenya no na hari ikuriro
harä formative age hau nä handita mainaga mwana agakå hana atä tarä we nä warikana å kä njä ra å rä a werirwo nä mwarimå waku na å horo å cio å gä cenjia å horo wa discipline na å horo wa responsibility he thukuru cikoragwo na kiria kiega nathari njega muno no he kaunti ingi cikoragwo na nathari njoru riu icio nicio cikoragwo na nathari kanyara nathari njoru muno na kiu nikio kiuria kiria tureyuria atiriri hari gutwara nathari urugamiriri-ini wa thirikari cia kaunti ri ni twagire tuothe kana twagũire tuothe tugitwara githomo kia nathari kaunti niĩ nĩ ngoragwo na wasiwasi na tondu katiba no tondu ndaiguire kugicario maundu mangende cenjio ri no horo wa ũgima wa mwĩrĩ health security na education nĩgĩkorwo centralized gĩkorwo na thirikari nĩgetha arimũ othe marĩ ho ũndũ ũmwe kũringana na experience yao angao mwarimũ waturukana ena experience ya mwarimũ ĩrĩa wĩ Kiambu rĩ mũcara reke ũkorwo wĩ the same depending on your experience na promotion kĩrathi kĩrĩa grade ya kĩrathi gĩaku angorwo nĩ security mũthigari wa Turukana na mũthigari ũrĩa wĩna gũkũ guo kwa Binzaro kana na gũkũ tũramenyire na gũkũ gwĩtagwo na gũkũ guo Kanjuĩrĩ na gũkũ Kanyĩrĩrĩ mwarimũ ũcio agakorwo akĩigua atĩrĩ mũthigari ũcio agakorwo akĩigua nĩ part and parcel ya mũthigari ya system tarĩu ũroraga thaa ici mũthigari wothe eriragĩria gũtũmwo Kiambu yagĩrĩirwo gũkorwo centralized in such a way you are paid well nĩgetha ona mĩeke ya kwenda gũthiĩ kũhakana nĩgetha ũtwarwo kũndũ kũna kana ũtwarwo bararĩ yage kwanja mwarimũ wa nathari ma agikufundithia kumuragiro twana nginya gatamenyete kuthira poti niko matwaraga mwana atamutrinite gothe mucii kana gatari kana menya kunyita karamu agacoka riu niwe uri hiha ciana maici riria mena cio kuri uguo nowe uri cibundithia kana gokaga hwaini gagikwiraga color blue red na ki ukona kana gaku gekogi no ni hari uguo no hari uguo ri tutirenda kuigithia hario tarua rimwe ECD ko ingĩ matire maandĩkwo permanent matũra manegenaga kũndũ kũingĩ matire nginya office nginya matire staff room yao rĩu aya matiagĩrĩirwo gũikara na arimũ arĩa anene magĩrĩirwo gũikara na twana na mĩcara akĩrĩo makoragwo marĩa mũico kũrĩhwo meciria ma utongoria wa county ri ukoragwo uri hari mushara wa governor mushara wa macc mushara wa admin ma MCA mwalimu wa nathari ri mwalimu witu teacher ucio no uri mushara na nikio mushara wake ri moceragirwo haya nituthie page 12 ira ni urarumagirira uhoro wigie governor Mutai governor wa Kirisho ni urajirite rucine gwikatiriri wakamwira wa weru waritie ri ndirire thondekerwo microphone yaku igathe tukuigue wega makiria ni ndegwa wina riri wina kamugambo gatirakinyira andu wega na wakamwira wa weru turorete maundu make ni atiriri governor wa kundu gwitwo Kirisho muthenya wa ira ni arageririe gwitetera muno na kuhuthira mawakiri make ntondu ni kuratuika ati ni araigaga atiriri kwina evidence yake araigaga atiriri ati namba ya andu aria maramuhaguria matikinyite na no urikane na hindi ingi noko kaundu karia ehocirie akiuga ati andu matiakinyite 32 tondu magire korwo me 32 araiga matirakinyite na gutiri mundu nuthu nigetha akinyie tu thadi ya kumuhagura undu ucio ngiareteteire naguo araigire ati timu yake ati andu aria kuri aria maraikagia ndingihota gutarwo wega tondu matirahuthagira electronic voting ya members of the county assembly na kaiga atiriri to avoid becoming the only second governor to be removed from office since 2022 elections. Dr. Mutai argued that the threshold of the 2 MCAs had not been met. He insisted that only 29 had legally voted. Aragati arageria kwihocia ngocira microphone yaku nitukuigua na muno muthuri tajira atiriri kuratika atiriri araiga ati kuringana nake na mawakiri make ni andu 29 maraikirie kura handu ha 32 ni njuri horo ni raurumirira na njira ndiraurumirira wega wa mbere ri he MCA burokite ru ndaragitwara gacira wa MCA wa gitumi gia kuhagura governor arauga atiriri andu wa SDA matinyuaga SDA urani kunywa kindu riri kindu ta gacohi uguo kana kindu kigagatu o matinyuaga no ru governor ri ira ni MCA ni maratirihire cira wao ru governor ni we bao-ini na andu ake marambiriri na MC uri urarugamiragira muira wa governor ri ni aroririo ciuria rimwe no iguaga maseneta makiuria ciuria waigua uri maroria ciuria ukamenya hau he mundu muhagire no riu thina wa cira uyu uri hau atariria uri hari kiuria kia
kura ciaikirio atia tondu county ino ri ikoragwo na MCA 47 niguo county niguo mahitukie mutaratara wa kuhagura governor ri magirire gukorwo mari MCA 32 33 sorry 33 neo 2/3 neo 2/3 uguo governor aroiga atiriri muthenya wa guikia kura ri ni ahotete kugucia MCA 18 na mwena wake uguo aria maikirie kura ri ni MCA 29 no riu ri he andu marauga mutaratara uria wahuthiririo wa guikia kura hindi yo ri ni wa electronic riu maabitha mitambo kuria county assembly ri ni marokire na maraneana uira riu senate roiga atiriri uira uyu mwarehe na mitambo eno ri tukumitwarira an independent IT expert athia thurime atuhe report iyo ri niyo igutua cira wa uyu tondu angikorwo report the independent IT expert ekuga ati andu 29 nio maikirie kura ri cira ucio ugukwira o hau tondu ni kuga atiriri assembly ndi akinyirie threshold ya gwika ta ya kwagura governor no mwena uri ungi IT expert agira senate andu 33 nio maikirie kura ya kwagura governor ekuinuka orio tondu ni kuga atiriri ni ahenanitie oete mwihitwa haya ndegukorwo na njira ingi ya kumira so thie page 16 no ratwithanio muthe by the way ugo muthe guaramenya nevio taino muthe ni guaramenya kana ni ekuinuka kana ndekuinuka mutongoria wa thitago cia muingi DPP ri ni ararutire report muthenya wa ira na araiga atiriri governor wa Bomet egwitwa Bomet etagwo Hilary Barchok professor na mubunge wa na governor wa tene wa Bungoma etagwo Wycliffe Wangamati Mike Ogono na wathitagirwo maundu ma kuhuthira mbeca cia muingi uru na uhuthiri wa office uru uga riu aya ri aya methio taine muno Barchok ri niwe ona ndarekwirwo kuya mbeca nyingi no riu haha niho a Kenya makoretwo makienda makoiga ati gutira makania ungumanetie ki kana ungumanetie ciringi imwe kana ungumanetie bilioni imwe fata ni warire mbeca cia muingi withaini riu Barchok arerwo atiriri ati akeana to tenda ri ya milioni 2 ni kwari na conflict of interest tenda ya milioni 2 million na marenda aikio ahingũrĩrwo thitango na of course wahingũrĩrwo thitango ri na wamenya kindu kia mbere DPP augaga eraga igoti ndugetĩkĩrio gũkuhĩrĩria ofici riu urutagire wira nyumba ni hanyitanaga iyo tari gĩtĩ-inĩ ri ni ungikorwo thiotaini muno riu uyu wi gĩtĩ-inĩ ri ni wi thiotaini tondu ni uramenya riu ahingũrĩrwo thitango ici of course igoti rikiugaga wi innocent until proven guilty no tondu twerekeire githurano-ini ri umenye na ni arahuranira giturwo ke umenye atungatire tamu imwe ni araugite ni ararugama 2027 riu nigetha arikie tamu riu mungethe theri wake ri ni agakorwo na ihinda ihuthu muno akimukuruhania na ndeto cia ungumania na ikiuria kia riri taru egitini ndekota gwitetera kuhurana na uhoro ucio gukira uyu riu uri wa tene uyu wa tene ri thina ni riri ni ati thaici ndui na kindu kira kugitira ni ui power ri power we na cira ni kugitagira no utari nayo ri nikio mugaga power isama gutire kindu kiega thino ta power power ri power ni kindu kiega muno hega kiria kerugano-ini ruru tathoma tathie third column we one nginya uri ona kigo additionally at the DPP has returned 2 corruption files from Kiambu County and another from Marsabit County at cira waki this for further inquiry kogo nigo he file igiri iguko igithuthurio ya kuria Kiambu na ya kundu gwitwo Marsabit ya Marsabit ni yarekwirwo kuya ki 758 million cio ni ta mbeca iria ciirwo kwa NYS 758 na kurerwo ni governor na atumia yake haya tuthie page 18 kurati katiriri andu a UHC staff ara marenda kuruta wira kana marenda kwandikwo wira ri kwatikie matarwo omwe kwa omwe matarwo omwe kwa omwe goko gutire kai
maratarwo tondu wa riri Njoroge ni tondu thirikari ri irenda kumathamia kuma payroll-ini ya thirikari matwarwo payroll-ini ya county riu county marauga atiri turenda kwamba kumenya ni aigana na kana ni mumarikiirie mathiri mao mothe mutigaturehere andu muteriga kuriha. Haya tuthite nigetha turikiririe ngathiti ino turikiririe ngathiti kiria-ini The Voice DN2 ri ina karugano kega muno DN2 page K niki magazine The Voice gatagati page K DN2 page niri tu page twayo page tukoragwo hena 3 Gen Z versus reality the intern who demanded payment for learning someone else's job. Taru tuge wandikwo guku wita STO ni andu aria makoragwo mwena ungi wa thutha wa kamera rimwe taru twire Triza Munyeki oke tumuramure nake ngathiti aige ati nenda kurihwo riu ri karugano gaka ni kega kangenia muno karuga atiriri ati mujenzi aheo wira wa internship ri ni ithiranitie wira wake no na supervisor wake athie kuria andu aria mararutithania wira kimwana kiu ndamurehire kihana ate heragwo kimwana kiu ri ni kiega muno ni kirahota wira wake wega fiu no riu ri supervisor ri rimwe ni athire athie gigitigwo kiwika kirugamire wira wake niguo gikiruta wira wa supervisor kiarikia ri giathire kwi accountant Deha ndaruta wira uria itandikirwo niki ndakiruta wira wa mundu ungi Deha ingiamuriria atiriri uria kwagire kurihirwo ri ni wariha ni waruta tondu gikiruta you cannot do two things at a time anyway na Gen Z akuria maracenjia maundu maundu mekagwo na murutire wa mawira no na menya kiria twekire Njoroge ni ithu twanomorize riri what is not normal tukinomorize riri ati mundu no okire muthenya umwe andigire wira na ndiurute na ndikorie kiuria na nduga complain nona riu maundu macio nimo maroka wandikwo wira ri aikorwo wandikitwo wi munene wa mundu ri uruta wira ucio aikorwo tiga gutukaniria andu mawira ithuĩ ni ithuĩ twanomorize maundu maria matari no uguo Gen Z ri nie ndirona ta me kiboko yao ndirona kira mareka ri ni mararunga muonere wa maundu ni makarunga na magatucokia but you see also tungianjiriria na line iyo ri ikoragwo ati niguo nomo wega niguo nomo niguo ngirora maundu maria matari mega nimo abnormal nimo nomo tuonaga tari ukararia munene wako mwere ndigwika ri tari rebellion so rebellion ya ikorwo ndirigaini yakwa ni uguo tutwaritie no na mujenzi uyu ndaregire kuruta wira okay okiria kirwa atiriri uyu wira akiuga ni sawa akiruta no tondu ni aruta ri I mean what is normal ni kuga atiriri ndaruta wira utari wakwa ri ngarihwo kindu kinena nene no twekire atia tukiandikwo wira ri twandikirwo tu desperate tugaga atiriri I can work under pressure with minimum supervision and I'm very flexible flexible ni kuga we Sunday ugithikanithia na family yaku no witwo ukeha in fact contract citu ciugaga atiriri wi mumemerekia kwandika mohoro guthoma mohoro kiki and any other job assign company ngiona no uruta ngaitwe higicira tuthi page ya mwisho tuthi page 25 turikia ngathiti no nigetha riri tucokera page 25 ri kuratu ikatiriri professor Kindiki muthenya wira ni kurari tanjira kurathire atia na ndiratumwo ngeithi nyingi muno ni Francis Gachuri ndageithika muno Francis Gachuri kaman ka banana karanjira ngugeithie ndageithika na ngeithie mwiroreri ndiramenya ni kumumisi karamo misi riu tanjira ni etikiritie oka kwaria haha turi ndimwita rimwe uri angeheo rutha ni munene wake angeheo rutha ni munene wa definitely tono nje wega Gachuri ndangituhenia wega wa Gachuri ndangi kudanganya kwanja ndio ndatiga ruthari riu how they sure igana kwa igana ndangikuhenia haya rukura tanjira niki kurathie ruri kuria ri thirikari irenda kueheria mutaratara wa thuguri procurement irenda kueheria tumenyerete committee ugo thaka ndarathi igathie gwi committee ka decide no wahotana thirikari irenda kueheria mutaratara ucio iutware mitambo-ini nigetha mitambo-ini ri ukerwo
mutaratara wa kugutha kandarathi wi marungo maigana mugwanja o irungo ugataririo matua matuagwo atia riu ri andu akamiti ri matirenda mubango ucio wagiuka kwehereria andu kiria tamakandira kumenya nona 30% ya mbeca ciothe cia thirikari cithiaga gwi kindu gitagwo riri cia kindu gitagwo mibango ya riri mibango ya procurement 30% of all the money cithiaga gwi thirikari kana iriagwo na njira ya kiria kuhariria cikaro cia kamiti yo allowances riu maundu macio mothe ri ni muthirikari irenda gwika atia na ndirakwirira ndiratariirio uria andu uria kandarathi cikungagio wara ati nie nawe no tuthe kandarathi twathie kuria ri nie menye andu akamiti ndimarihe ndamariha ri watwara maratathi maku ati kiria mekaga ri maururagio guo makaruta fairo ya KRA makaruta certificate ya KRA riu we okerwo atiriri you are not qualified rikiana page 22 na no guthoma kindu kinini unjire kana niguo kuratuika atiri ni mundu gitwo page 22 ri hau githe wa katuni ri ni hau handikitwo ni Mutuma Matthew Mutuma Matthew ni mundu wanakiandika nari hendi ari munene wa ngathiti ino gwiciria araiga atiri ati githurano giki giukite ri the election will be an almighty clash between corruption and incompetence of the status quo against the pent up fury of its disappointed victims tataurira mwirore ni kuga atiriri ati atongoria aria mekuo ni areta ni corrupt na incompetent ati ni augumania na matirahota wira riu magako magicindana nao acio nio magoka gwika atia kumatha kura no mwena uyu ungiri magakorwo magicindana na riri na ithue a Kenya arakaru aria ni arakaru na matiganire na ciraniro iria ciarutirwo ni aria meiturwo-ini riu gatuika atiriri sadly I think that is going to be a problem election sadly Nikki, it will have a major credibility lag from the get-go based on the belief that this is a Kenya Kwanza ABC. Umenya ginya kwenda ginya belief na tonginya nakagiatiriri which even though they may not have a basis in fact. Ati ado arakaru marathi kweheria thirikari kugo thurano gitigakorwo atiriri ati ni uthuthuritie no urathi guthura ugakorwo uthuthuritie no utarenda guthura kwanja heka undu ongereire kiega haro igatiriri I have had the view expressed that power should go to west of Nakuru. I have also heard Mr. Kuria urging that in Mount Kenya, the 6 million votes said to be in the region will go to the most competent candidate, that the region does not want anything in return. The Standard. Good morning. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. No JD, hahe kaundu gatarathi na mbere wega. Kimemia ndangĩkorwo mwega ũguo. He kaundu arenda. Kũrwo mtwairi ũhoro wa ma kuma kĩambĩrĩria. You not be in this position. You did. Tutigire haha. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mundu gwitwo wa Weru karibu sana oringi Rituigire ngatheti ira thimu ni rakorire rio sawa by the way sawa no be cirare nyingi ni kuigwa ira iguire haha ciranjia kwandika no riu ri ni withondekeire gwaku wewe riu ndingi na ugathondeka buffer ati mundu ndangithukia gwaku. That's a good thing. Reke ngwire atiriri mundu gwitwo wa Weru mundu gwitwa Dendwaleri ni kurajiri kaundu ka muthuri ndoinuke na gwatwi ka muthuri ndoinuke ri ni uri arekire arathire kuria mitandao-ini arandika araiga ngatheti ino ni ramuthukiria ritwa ngatheti ino ina uru nake tathikiriria attempt by health CS Eden Duale to castigate these people on social media handle had Kenyans coming down heavy on him. Ugigwa Kenyans moka heavy on you ni kuga atia ni guitururira marakara mao na angikorwo marakara maya maraitururwo rurenda-ini ri gwiciria mu Kenya ni ataukeirwo wega uria ruthiomi ru rukaga ni aretete ngatheti ino atia. The Standard Gutter Press has now embarked on a retrogressive ethnic profiling. My advice is for the chair and shareholders to pay their staff salaries that is due for the last 12 months. Onaitende itathiete na mbere ri no kuririkania Duale atiriri ati mishara mingi ya nyumba ino areta Gutter Press na nyumba nyingi cia mohoro guku bururi-ini ciagite kurihwo ni thirikari. Uguo thirikari ingiriha mathiri maria inamo ma nyumba cia mohoro tutingikorwo na thina wa andu andikia mohoro kwaga mishara. Riu akingirira ngatheti iyo ri ndirakandikire mitandao-ini reke ngwire akenya maramugwira maramuriria have you paid interns ni uri hita interns kwaja he uyu uretwo Lawi Omaite Amolo aramwira atia no they are simply saying that you are a shameless thief appointed by a thief and therefore feels invincible. But the good news is that your day is right around the corner. Aso karero atiriri bwana CS kakau ni tungiacokera. No, they are simply saying that you are a shameless thief. Marakwira wewe mwisho tari thoni akoja shame ogekira shame oggerera shame ucoka ongereka exclamation mark ri ikoragwo ikwaga rukofe kwagaru na tithwe negatheti. No, they are simply saying that you are a shameless thief appointed by a thief and therefore feels invisible. But the good news is that your day is right around the corner.
cio ni Kenya marakwira ni Kenya maramwira heno ngiretwo Bright Shitemi aramwira bwana CS a time is coming when men in expensive suits and dresses who think Kenya is theirs for the taking will languish in jail if not worse. Ate muthuri ti CS ihinda nĩ riroka riria arume aria mekirite thuti cia goro na irinda cia goro kirinda kia mabiririri na icio body hugging kia goro na a Kenya ni magacokia who think aria meciragia ati a Kenya no aria marenda gwika no matikura na mahitia mao kwa hinda iraya na tikuraihu no nike kiratuma nike icio ni uri aria okirirwo but where is the elephant in the room kuratu ikashirigi billion 24 ya ni ciata ukoro ciurite na ingĩ bilioni 53 cikirihwo yani makiriha no menya thirikari ni kurihe mwamba gwathondekwo igacoka kariha na menya bire guturengera gitingi-ini igi kwanja ta iturengagirwo gitingi-ini in fact kire kirathie na mbere ni atiriri Njoroge irari ni turoigire ati shari ni iratigire kuoya kirore biometric riu iroya ki password iri uratumirwo no standard iroiga atiriri ati ona uhoro nduri hau mutambo wa shari ni uraharaganire mutambo ria twagurire ciringi bilioni 104 ni urahaguranire ti sha yenyewe mutambo cio ni uragwire uria warire uragwitikagirio gathio kahinya kiara no menya warihirwo 1.104 billion riu ukihaguka ri urari na mahoya 500,000 ma marihi na mahoya-ini macio ri processing irekitwo ya ciringi bilioni 24 iria citathurimitwo ni iriku njega ni iriku njoru ni thibitari iriku ya ma ni iriku ya maheni uguo niguo standard iroiga atiriri twahota gukorwo tutete ciringi bilioni 24 ni kuhaguka kwa mutambo wa SHA page 3 iratutariria mamwe ma maundu maria president aremetwo ni gwika na tukumare na njira nguhino na haria marikitwo Shattered 2010 dreams kurachika atiriri ni gukoretwo president ni tari ureka maundu mothe itero executive dominance bakorwo despite provisions ya democratic and accountable state power the political equilibrium favors the executive yani wakora atiriri maundu maingi mothe mara president ni ureka maundu mothe na undu ucio ri ni kuhuthira gacibau ka watho karia karamu favor no rikani gatheti iraugite exactly hey gwacika atiriri now this is where another problem is counties have elected incompetent or corrupt leaders undermining the devolution potential wakora county no cikoro cikienda gukorwo county no cikoro ikiro itiraruta wira egai no andu ithurite ni oru ndirakwira taru ndi mathikagiriria makiuria ciuria ni maseneta moragio ciuria governor mbeca ici na ici ri auditor general ri aroiga tuikaine cia huthikire atia urauga atia governor uigua akwira takaderia uradio kiuria ni governor akero governor kuragituika auditor general aroiga ati bilioni iki ciathire kunana niguo tio kana ni aramenya nigugucorera mbica ya riri ungumania uri dysfunctional devolution ndiye gikire kiratu mabururi ukorwo na mathina tugikongerera miaka 15 ya na horo hanito ni mundu gitwoki fe muigai ura ni wakiri wa maundu megi horo wa gatiba ri ariga ni kiru parliamentary failure tatarani rike kirathi na mbere hau ate bunge ri ni ciremetwo kuruta wira wacio na after acting as tondu cikoretwo cikiruta wira wa riri wa tari ka extension kana tari karuhonge rwa wathani ndio kwa bunge ni thingira iregi dogo state house dogo the current taruta ino tuli kahinda-ini gaka ni nyititwo migwate pio tabaka speaker mareto psychophant tadoma how did kero ne data ciakwa with speakers described as sycophants ni sycophants sycophants ni ndathire tigo ni secondary itago sycophants ikoragwo na kuria macani-ini hatiri thina as long as we haha it means kuria wathomeire ri kwina capability ya kureheha niguo kama gatinda akijira ati athomeire academy ngamwira atiriri yes you went to academy ni ndathire public school na no na tulipatana hapa ni kwanja ndamakire kuigua ati kamugwa mbiririe gwikira boxer ena miaka 2 ni maheni boxer miaka 8 ni boxer na kiyengi form 1 boxer ena miaka 2 iri na ni maheni kama una wero tha ne ndukahingo muno vetu akugweta muno ha kwenda kindu kingi
judiciary's failure in public finance oversight. Tokurati katriri andora manyitwo ningi na maundu ma ungumania mahego anticipatory bail. Tani niguo kwe andu marigwo nimekunyitwo. Ugakora mundu ta wa Weru agwetwo na ni governor turigire we korwo governor wako. Nikoragwo ndi wa Kiambu. We governor wa Kiambu ni ngoro ndi governor wa Nyeri. Ndanya ni ngonyitwo ri. Gathi igoti ni ngoya kindu gitagwo anticipatory bail. Atera muthiro gakunyita ri ndangihingira ori ndi na bail. We na anticipate ya kugirire. Ni ndirekwira borithi marenda kunyita. Riu ukathi ukauga ugiriririo no gitirwo ni watho. Na rukora tikatrere thirikari executive nikoroketwo mbeca nyingi muno nginya ukireria yagirite gwa the national budget which has become a charade with the state house, for example, getting more supplementary allocations and illegal debt financing for recurrent expenditure. Ka mwisho ndukareke thome wega thome. Wega thome. Tadikiriria wrong presidency. Kurati katrere Uhuru and Ruto. And particularly Ruto have failed to respect, uphold, safeguard constitution, promote national unity or protect human rights and the rule of law. Basi ni mambo kulingana kife mugai, kife mugai kana kife mugai. Ne kife mugai ya. Ne wa gatifa na ni murata wakwa muno akaumete na Ikuru. No wana Ikuru. Ne wana Ikuru. Isi cia mutaini twaciarega. Isi twaciarĩria wega. Thiete nigetha tuturekereirie. Mutambo aca ni twaria niko mbeca ni kura ciurite na kuratika bilioni igana rĩa renya ni ciurite haya cia mundu gwitwo ndwari tutia kiaria tutigutire tugicokera ringi waki wa kanitha ni tuthomire mohoro-ini tuthie page 12 hena riri hena family ya mutumia uretwo Catherine Nyawira na wina kieha muno muno Catherine Nyawira arari kuria bururi wa Saudi Arabia kuria rutitaira miaka 15 ukairetu gake getagwo Margaret Karemi karia tigite kana miaka 5 riu kana miaka igana miaka 5 kana 20 matina hota guthika mamu arakwirire kuri uguo bururi wa Saudi Arabia na makirwa atiriri inyuĩ family no ri ago ni mukwenda gukua mwiri wa mamu wanyu ri kana mwendwa wanyu ri mwina thikũ 25 cia guka kugira mwiri wanyu muke mwithikire tondu arakwire suddenly na kiria mabataraga ri ni ciringi 400 ma 50 tondu nda maimite kuruta runyenje ri runyenje gutikuriga muno ni kuria Karuruma village kuria Embu county magika Harambee Stars iganire riu magicariria mbeca nigetha cigane ri marahurwo thimu marerwa atiriri mundu wanyu ni turamuthikire riu haha ri na no menye runyenje ni kundu kwina ma MCA ni kundu kwina mubunge ni kundu kwina gava ni kundu kwina atongoria aria mangicokaniriria mahinya mao ri matigirimo ni kurehe ni kungania mbeca ici ni ndu ina kieha muno no uri riu kieha ni ati mwiri ni muthike ni kwambiriria thabarĩ hau kiandari nona nyamu iria ciokaga cietagwo weekend challenge tariu nda mukuhiriria igeranio ri ni kwarehago nyamu cietagwo weekend challenge nigetha iciambe ikwehereria guoya wa kigeranio no ririkana Njoroge ona wi dynasty ona tondu weekend challenge tukura komathairi ina ici akirisi niguo nyamu cietagwo weekend challenge ciokaga niguo mukahunjirio na tondu igeranio ni ikwehereria muno mukahonoka riu hau ni twanyitana kuhoerwo kuhunjirio riu kora tikire maundu mau mothe nginya visiting ya that time ni rahingirwo nigetha arutwo mareko meke uhoro wa igeranio na kuraheanwo nginya date ya igeranio ona Thanksgiving na kiria na prize giving even dedicated prayer days for candidates have also been scrapped in the term mao cio mothe ni meherio agora kwenda kama maundu mamwe kage first term na second term haya kaundu koru haya page 14 ri hena rugano rwi haha ni kuronete ni nguruonete na ni ngoretwo ngirurumirira tondu muthuri wetagwo Henry Nkulu na ari munene wa kamiti njera ya kamiti akiri mundu igweta muno ari mundu igweta muno ruhonge-ini rwa ugitiri wa kurangira njera mutumia yake etagwo Beatrice Kafutia muthuri ugwetwo Henry Nkulu ekire uguo muthenya mwokira rucini ri akianjia kuganganira rio ni nda aiganira rio ni ndari akianjia kuigua thina wa nda agitwarwo thibitari athita wiki imwe ri agikua kuria Gakani watuturio ninge ana tari arathikwo ri mutumia yake nake akinyitika gutwarwo hari KU referral ri akiwahuruka kana agikua mundu wa ore maikaranagia nake wawira itoke mathire akiura na akiagwo na ati naiguite akihura thimu akiuga atiriri ati ni ahuria thimu to an unknown contact stating my work is done ni ndaruta wira wakwa guku ni ndarikia riu ni guthie ndirathie gwacoka gatuikani akoretwo agicenjia thimu ahoria thimu ri na by the way akiura na orire kwa hinda ria miaka 2
tondu uyu ni undu wahanikire miaka 2 mihitũku 2023 na autopsy yekwo ri hatari nganja aya eri magiuka guthikwo ri ni kuonekanire atiriri mahetwo thumu na yari thumu hiyo muno tondu yari mutukanio wa riri amitraz na cypermethrin no ngenda kumenya niki kiu huria kama ndagitari kama wala net na tabithome ringi amitraz na cypermethrin icio ngimuria ni nduri ni agukwira iyo ni thumu ile aya maheirwo uria urekwirwo niwe wa maheire ri akiura kwa ihinda ria miaka 2 ni hindi aranyitirwo na arakinywo igoti-ini because ndongeta kura itago mkono mkuu na mkono wa sheria jerago haya tuthi page 18 ri haha ni hanyitana we haha ni hanyitana yes third body retrieved from Darugo no ni Darugo ya Njoro ti aguku ti ahari ogithie thika na kurekwirwo atiriri andu amwe aria makoretwo makirutwo guku ni akuragwo ta mutumia uyu wa ica ikuhi uri uretwo Dorcas Nyabutu kurachika miri 3 ni rutitwo ruini rwa Darugo rwa kuria mwena wa rutagwo Darugo kuria ni mwena wa Njoro ati uyu wa gatatu Dorcas Nyabutu anirwo iyo no riu kiria kiramakia ri ni paragraph column ino ya gatatu paragraph 2 her husband woke up and inquired from the children whereabouts of their mother ati muthuri arokiria rucini aroria ciana atiriri nyukweku nirugano rwa kieha they told him she had left supposedly open her hotel where she had never arrived that morning ati athire kuhingura mukawa akoragwo muthuri mutumia agiukira ati na ndumenye ni nyonaga ithe atha wira undi ciana nicio ciuka kuria mamu wawe no kai atumia matiga kuria marathietie ingi maugaga nigo nderirwo ni athuri tiguo ndiko ici mutumia ni arokira agathie na ndakwira athie ku no njoroge ri Messi ugogira ku Messi ni ndogo Messi ri Messi gukwite andu atatu na ni monekete reke turikiria hau tondu riri cia mathako ri ni tuguciaria cia mathako ni muguciaria ini umuthi urafuatiria ki umuthi ndirafuatiria kindu urarikia inukite ndarikia haha ndirega gukoma na riu haha tondu ndi mwithukumiri wikio ri na ni thukumite kwa ihinda iraite kuhumuka ri umuthi ri ni muthenya wa gukoma ndirenda thie njikire thimu flight mode njoke ndie ngwaci ta 3 uguo na ucuru ikombe 2 ucuru hana atia ucuru wa njugu ikombe 2 njoke maundu maikaro ria ndirabanga ri njukire ta gitanga gitagwo Kamau wa Kang'ethe thaa 10 cia hwaini keturikiria hau mundu gwitwo Wairũ Nyamira ndakena muno ni nderwo ni mundu gwitwo Dr. Kamau dawa yo wagweta ri ni dawa ya ikoragwo ya nguha aya uyo ni akiheirwo dawa njuru muno ithia kura ni dawa ici cikoragwo cia kiria cia ni dawa ya thumu ithu tukurite na riri na marathio ni tui marathio ni yo dawa iyo ni ya kahua ona hingi yari njuru muno twetigagira muno ni turiciaria icio riu mundu gwitwo Wairũ Nyamira ndenda tutware break na ngurikane wothe gukorwo na kahura kambuni yake itagwo Golden Dreams then soke tututhie iharo-ini twina Festus Lango na mugura wa Karuiru good Golden Dreams niyo iracokereria na murugamiriri wayo muthuriti Kahura tukorwo tugigutariria kuria wagirire gukorwo ugitwara mbeca ciaku angikorwo ni urabanga kuigithia no thutha ucio tukumenya uria kuria iharo-ini maundu marathie na mbere urikane muthenya wa rucio niguo final cia CHAN no maundu macio mothe meguithiranio ni Njoroge wa Githinji Festus na muiretu witagwo Mugure ni tugacemania nawe muthenya wa kiumia tabarira-ini ya Kiririmbi giana muthenya mwega njitagwo wa Werũ wa Nyambura.